nĩ gũgĩkorwo magĩkĩiga thayũ o ũndũ ũmwe na gũgĩtungatĩra Akenya arĩa kwa ihinda rĩrĩ ũgĩkĩririkane atĩ mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre ũgĩkoretwo kĩrĩ mũritũ mũno, na kĩrĩa makĩenda kwa ihinda rĩrĩ nĩ kĩhonia gĩkĩrehwo harĩ gũgĩkorwo thogora ũyũ wa mũtũrĩre ũgĩgĩcokio thĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ o mũkenya no kĩhota gũkĩigĩrĩra mũtu metha-inĩ. No kwa ihinda rĩtao magĩkĩrĩ haha reke magĩkorwo magĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ makĩrĩ namo na ũrĩa maragĩkorwo magĩikia mũgambo na kũrĩa atongoria magĩkorwo magĩkĩarĩria kwa ihinda rĩrĩ. Mũthikabu ngwenda gũgĩkuhĩrĩria oro hau kĩambia na marĩtwa na hiũ gĩgĩtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩ atungatĩri kaunti-inĩ rĩngĩ nĩ rĩtana rĩrĩkũ mũragĩkorwo mũgĩikia ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ? Marĩtwa makwa nĩ Archbishop Dr. Daniel Njagi na nĩ chairman wa muungano wa makanitha. Twĩyaba thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga tũkĩenda kwarĩria thirikari itũ tũmĩre nĩ kũritũ mũno, andũ mena mathĩna, nĩ kũmũ kwigĩrĩra mũtu metha nĩ kũrakorwo kwĩna thĩna. Njarĩrie president witũ tondũ ithuĩ mũno abunjia ingĩ nĩ tũrakoretwo twĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Raila Odinga na tũramũsupport, no rĩu tũrona ndena vision ona ndena kũndũ aratũtwara, tondũ kuma hĩndĩ ya Moi arĩ oku, hĩndĩ ya Kibaki arĩ oku, hĩndĩ ya Uhuru ararĩ oku, no wĩra wake no inegene. Na number 1 twambe tũmwĩre maandamano nĩ tũramaregire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũrĩ abunjia na tũkamakũmithia mũno. Turenda kuga president ũrĩa ũrathurirwe ambe abewe nafasi yake arute wĩra nigetha tũmũtuĩre kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. No angeambĩria kuhujumiwa kila saa, akĩragwa maandamano, akĩragwa ngakĩ, hatutakuwa na njia mzuri. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ kĩega, ithuĩ nĩ tũrenda president maũndũ arĩa mararĩ kumbere wambe o macokie ta maguta rĩ cokia tũbeca tũrĩa tũrarĩ twa subsidize cokia tũbeca tũu nĩgetha rĩrĩ mũtũrĩre ũgwagwe, tondũ betũro iye igũrũ, mũtu wĩ igũrũ, mũcere wĩ igũrũ, kila kitu kĩ igũrũ. Mũthamaki wa bũrũri we wĩ ndungata ya Ngai ta ithuĩ, ĩtĩkĩra kũgarũra bũrũri ũyũ nĩgetha ona andũ arĩa meigaguo ũboro wa Ngai mamenye ti itherũ we wĩ ndungata. Ndũbuana athamaki arĩa mabĩtũkĩte mateciragia ũboro wa andũ, meciragia nda ciao. President tũkũrorete na maitho merĩ na we president witũ, na nĩkĩo mauti Kenya yothe abunjia ona arĩa mararĩ ODM arĩa mararĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ marugire mothe twacoka gũkunga mkono ta president wa Kenya na twĩ bamwe nawe kanini na kanene. Abunjia mothe twĩ bamwe nawe, no atĩrĩrĩ mũnene ndĩrenda ũrore Kenya nĩgetha namo mabũrũri marĩa mangĩ gũtarĩ kuoneka mũndũ wa Ngai rĩ biũ kũmenyeke Kenya kwĩna mũndũ wa Ngai ũrokire. Na thĩinĩ wa thirikari yaku wona mũndũ ũrabitha ũndũ umbũra, tondũ mandĩko thĩinĩ wa Ezekia mekuga atĩrĩrĩ ũngĩkabitha mũndũ mwĩhia nĩ ũgacokererwa mebia maku, no ũngĩkamumbũra mebia maku nĩ makathengua. Bwana Ruto president wa bũrũri wa Kenya, ni ndĩrĩ ndakũunga mũkono kana kĩama gĩakwa gĩgakũunga mũkono gĩkĩ gĩtagwo Yes Pastors, no rĩu twĩ bamwe nawe tũgũcũthĩrĩirie na tũkera Raila Odinga atigane na maandamano. Rĩu bũrũri witũ tũtirenda maandamano, tũtirenda haki yetu, tũrenda bũrũri ũtongorwe nĩ Ruto nĩgetha tũkamũragia kĩũria mbembe Ruto rĩ igĩte goro nĩkĩ, mũtu ũgĩte goro nĩkĩ, ciana irarema kũthoma nĩkĩ mũnene. Na mũnene omenye ũwa Ngai na thĩ ng'ima nĩ cũthĩrĩirie andũ a Ngai ũrĩa mangĩka mathurĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩ ithuothe kuma mũndĩ president ona ũngĩgoka kuma Meru ũke kinya Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ gũtĩ mũndũ ũkĩigua wa kĩama kĩngĩ abunjia mothe me kĩama gĩaku nĩgetha magũsupport na maboya ona ciĩko. Koguo twĩ bamwe nawe, no bũrũri ũrore rĩngĩ na ritho rĩa tha, ũkiumagara nja no gĩcoka ũrore bũrũri ũyũ, tondũ andũ nĩ mararĩra na nĩ maranegena. Na ngũmenyithia atĩrĩrĩ mũthamaki, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthomaga kiugo, mabũrũri maingĩ ma bau mbere mathũkaga nĩ ũndũ wa kwaga wathani mwega na mũthamaki kwaga gũtĩa Ngai ũrĩa agĩrĩire. No we wĩ mũtĩi Ngai, wĩ mũboi, wĩ mwendi Ngai, na niyo na abunjia itũ tũkũboere mũno na nĩ tũrakuunga mũkono. Tafadhali president tunakuomba mũtu nĩ ũgwe, maguta magwe, betũrwe gwagwe banini, geria ũboti waku, tondũ rĩrĩ kũrarĩ ona president bau mbere na nĩ aragwĩthagia indu imwe. Reke onawe wonania atĩrĩrĩ wĩna Ngai na nĩ wendete andũ aya ma Ngai, na nĩkĩo tũracokire kwĩ weũ. Ni ndĩrĩ ndagũsupport mũthenya ona ũmwe o tiga rĩrĩa twarĩ nawe kũrĩa kwa ODM, no rĩu ũmũthĩ from today ndanĩrĩra bamwe na abunjia mothe ma Mount Kenya twĩ thutha yaku, nawe tũthondekere bũrũri mũnene nĩgetha ona mwandu wa Ngai magĩe na nafasi ya gũkenerera.
Thank you muno tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na mũtungatĩri ũngĩ nĩ ũkwaria na reke tũkorwo tũkĩaranĩria na ũngĩ na njĩra rĩnya hihi na Gĩkũyũ ũkĩambia na marĩtwa maku na ũgĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ mũragĩkorwo mũgĩtũma kũrĩ atongoria othe gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Benson Mwangi Karigi, nĩ niĩ Secretary General wa Yes Pastors Forum thĩinĩ wa Mount Kenya. Na rĩu ũhoro-inĩ ũyũ wĩkuo wa maandamano ma mũthuri ũgwĩtwo Raila Omolo Odinga nĩ tũraga kũmanyita mbaru ona gũtuĩka hau kabere ona gĩthurano-inĩ tũtũrĩte tũmũsapotĩte tũkĩmũthuraga, no rĩu nĩ atuĩkĩte thĩna mũnene mũno nĩ tondũ nĩ agire president ũrĩa arĩ kuo mbere wetagwo Moi na njĩra nene mũno, aragia Kibaki na njĩra nene mũno, aragia Uhuru na njĩra nene mũno nginya araheo handshake. This time round tũrauga ũhoro wa maandamano nĩ twarega na tũtikwenda ũhoro ũcio, tũtikwenda ũhoro ũcio tondũ mũthamaki ũrĩa twĩ nake rais witũ His Excellency Samuel Ruto nĩ hingo arathurirwo, ũyũ nĩ mweri wa gatano kuma hingo arathurirwo, nĩ aheo time nĩgetha ahote gwaka bũrũri, nĩgetha tondũ rĩu ambĩria kũgio nĩ gũtukanĩrwo na arigwo nĩ ate kũrathiĩ, nĩ aheo time nĩgetha bũrũri ũyũ aũhe mwerekera na ũmenyerere. Koguo ũhoro wa maandamano nĩ twarega naguo kabisa kaimana na tũtira support ũndũ ũcio, tũhana ta hunjia a Mount Kenya region. Thank you muno Njoroge wa Kimani nĩ ũndũ wa mathano aikĩigua ũrĩa atungatĩri acio kana rĩtana rĩa magĩkorwo magĩikia mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa magĩkĩenda kwa ihinda rĩrĩ nĩ thayũ bũrũri-inĩ, gũgĩtigĩrĩra atĩ gũtigũgĩkorwo gũkĩrĩ na mbara kana ndũgamano o ciothe ingĩgĩkorwo rĩngĩ igĩthararia wonjoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na thayũ wa mũingĩ, na kĩrĩa magĩkorwo magĩkiuga atĩ nĩ kwa ihinda rĩrĩ mĩcemanio yothe ya kĩũteti yambe ĩkĩigwo kando na atongoria othe magĩkĩrutĩre kwa ihinda rĩrĩ gũgĩkorwo magĩtungatĩra mũingĩ wa kĩmathuria na ona arĩa makĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũkĩhota gũgĩkorwo magĩkĩrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makũrĩire a Kenya maitho kwa ihinda rĩrĩ. Kuma kaunti-inĩ ya Kenya kĩa gũcokeria mwena waku wa studio Njoroge wa Kimani, tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngatho mũno hwainĩ-inĩ wa Kĩarie, thiĩ na mbere na gũtũmathĩra marĩa mangĩ megũkorwo magĩkunũka mwena ũcio. Tũgĩcenjia ngia nĩ atĩ gĩkundi kĩa ataaramu arĩa marũmbũyagia nyoni mũthemba wa mĩhau gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda magomanĩte mwena wa Olborosat kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩhang'o-inĩ ya gũtara mĩhau thĩinĩ wa iria rĩa Olborosat. Ataaramu aya mokĩte o rĩrĩ nyoni nyingĩ ithamĩte kuma iria-inĩ rĩu, kuona iria rĩu nĩ rĩhũĩte na gĩcunjĩ kĩnene makĩria. Tũnyitane na mwandĩki witũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Wawĩra. Thengio ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kuma gũkũ Nyandarua, no toguo agĩkorwo gĩtarĩria gũkĩrĩ na gĩkundi kĩa ataaramu a nyoni marĩkĩte gũkorwo magĩkinya gũkũ nĩgetha makorwo makĩgĩa ithabu rĩega rĩa nĩ nyoni cigana cia mũthemba wa mũhau irĩkĩtie gũkorwo igĩtigara gũkũ iria-inĩ rĩa Olborosat. Nĩ ndeto ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitana nao haha nĩgetha makorwo magĩtũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ nĩ mĩhang'o ĩno mokire gwĩka mũthenya ũmũthĩ. No wambie na rĩtwa hihi ũtũtarĩrie mĩthenya wa mĩtĩ na ndutaga wĩra kũrĩa museum, na nĩ twĩharĩrĩirie tũrĩ ikundi cia thirikari na ikundi cia andũ ciũmbe tũnyitanĩre nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩtara tũkĩgĩa na ithabu rĩega rĩa nyoni ĩno ya mũhau, nĩ tondũ nĩ ĩmwe ya nyoni iria cirĩ ũgwati-inĩ mũno wa kũhuka thĩinĩ wa thĩ, na mũhau nĩ ĩmwe ya nyoni iria cikoragwo cirĩ cigĩtuonia mazingira maitũ, nĩ tondũ nyoni ĩno ĩrekagĩria matumbĩ mayo maĩ-inĩ, na koguo hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo kũrĩ na ũgwati kana ũgarũrũku wa harĩa ĩraikara kana kũrĩa kana harĩa ĩrahurũkĩra, nĩ tuonagia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩonereria atĩ hena kaũndũ gatarĩ kega. Na mũthenya wa kuongerereka irongerereka namba yacio kana nĩ kũnyiha? Ũtuĩria ũrĩa tũrĩ naguo nĩ ũratuonia atĩ nyoni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhuka ĩkĩnyiha, na koguo nĩkĩo tũroka ũmũthĩ tũnyitanĩre tũmenye idadi yayo nĩguo tũgĩe na mĩkakati kana mĩtaratara mĩega ya kũmĩgitĩra ĩtige gũkorwo ĩgĩcoka na thĩ kana ĩkĩnyiha. Aikari kana andũ nĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhutia nyoni ĩno kũhuka kwayo, maybe nĩ maroya matumbĩ, nĩ marathũkia cikaro ciacio, hihi mũramathomithia kana mũkũmera atĩa?
tukiruta wira uyu wa gutara mihau ni tugukorwo tukinyitanira na andu a community ni tondu gicunje kia 85 hari igana kia nyoni ino thiini wa Kenya gikoragwo kuri andu, koguo muingi wina ithenya inene muno, koguo tugukorwo tukimathomithia ugwati uria mundu hi angikorwo agika ni kwaga umenyo, na koguo ni tukumathomithia na hi na gukorwo tukinyitana na thutha wa gukorwo turi wira-ini uyu. Thengio Makere ni wagikigwa ucio ni mutaramu wa nyoni agikiuga ati ni magutigirira ati ni mamenya ni mihau igana iri thiini wa Kenya no na nginyagia iria-ini ta riria Oroborosat gutigirira ati nyamu ino ndinakorwo ikihuka. Kameme TV ni jitagwo Francis Mwangi wa Wawira kore West. Thengio muno Francis Mwangi wa Wawira ni undu wa riboti iyo, na ni njui ciarikia gutarwo ni ugutumenyithia mihau iria-ini ria Oroborosat ni igana. Tugitigana na icio ni ati ikundi cia gutetera ihoto cia umundu na arumiriri dini ya Gĩithĩramu ni marurunganite tauni-ini ya Mombasa makiregana na itua ria igoti karu ria gwitikiria ciungano cia andu aria monanaga kimwiri ahura umwe. Atongoria ikundi ici maugite matigwitikiria undu uyu guthie na mbere, makiuga undu uyu ni mugaru na maandiko ma Biblia undu umwe na Quran, ona ningi ni mugaru na gatiba ya bururi. Tunyitanira mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu. Ndegwa wi mwega? Thengio muno mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mweno wa Gĩcũa-inĩ na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa, na muthenya wa umuthi Drumeni ya Kameme TV iramurika mururungano umwe wa ateteri a ihoto cia umundu o hamwe na ahunjia a dini ya Gĩithĩramu kuria marurunganite tauni-ini ya Mombasa makimenereria itua ria igoti ria Supreme kuria ritikiritie andu aria monanaga kimwiri mari ahura umwe makorwo na wiyathi wa gucokanirithia kana kwiyandikithia guku bururi-ini, undu uria riu uroneka gukorwo ugagaitie aikari aya, na ningwenda tunyitanire nao na hihi makorwo magitwira uge wao ni uriku. Na ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na mkao wa leo. Okay, mimi kwa majina naitwa Salim Karama. Mimi ndio mwenyekiti wa vuguvugu hili la anti-LGBTQ movement. Leo tumekuja hapa kwa niaba ya masuala ya kiroho, masuala ya kimungu. Ni mambo ambazo yanaingizwa Kenya, mambo si maadili, sio mambo ya dini, si mambo ya kikabila. Jambo hili limetushangaza Mahakama Kuu kuidhinisha kwamba mashoga wana right, gays wana right katika Kenya hii. Sisi tutoa mwito kwa jamii ya Kenya hii bila kuangalia kabila. Hii ni madhara ambayo itapata kila mtu katika Kenya hii. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa rais aingilie kati, na tuna imani kubwa rais ni mcha Mungu. Tuna imani ya kwamba rais anasoma Biblia, anasoma hadithi za manabii, na yeye alichaguliwa tukiwa na matarajio kwamba ndio atakaye nusuru Kenya hii kiuchumi na kunusuru kwa mambo kama haya kwa jamii. Tunamwambia rais ashurutishe wabunge wake wote, jambo hili walipeleke bungeni haraka iwezekanavyo, lipitishwe na bunge by law, iseme ya kwamba wa kick out kabisa mambo ya kiushoga. Sisi kama Wakenya tuko tayari kufa na njaa yetu, lakini tusimkasirishe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo rais tunamwambia jambo hili iwe ni jambo ambalo ni zile ahadi ambazo alikuwa akisema, ni jambo ambalo liko mikononi mwake kwa sasa kutokana na mahakama. Kwa hivyo rais aingilie kati mambo haya. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Wacha nitusikize mama hapa. Kama mama unahisi vipi kufuatia uamuzi wa koti? Kwa kweli hili jambo linatusikitisha sisi sote. Linatusikitisha sana sana sana. Maana nchi kama hii, nchi yetu ya Kenya, ni nchi ambayo tumeishi tukiamini kuwa ni nchi ambayo iko na amani, iko na dini, iko na mila na iko na desturi. Leo ni masikitiko makubwa sana ya sisi wa Kenya kuamka na kukutana na jambo la kuwa jambo ambalo linakubaliwa na Mahakama Kuu ya Kenya. Jambo ambalo limeishi kutukera miaka na mikaka tangu akina baba zetu mpaka leo. Hili jambo la ushoga na usagaji limekuwa kidonda sugu na tumekuwa tukilipinga mchana na usiku. Leo iweje Koti Kuu ya Kenya, Supreme Court of Kenya, ikubali kuwasajili hawa LGBTQs members kama watu ambao wako na sheria na watakuwa na sheria ya kufanya chochote wanachotaka Kenya.
Ikiwa wao watapewa sheria, waizi nao wapewe sheria. Rapist pia wapewe sheria. Kwa sababu huu ni uhalifu, na kwa sababu wana embrace uhalifu, huu uhalifu utembe kwa kila mtu. Waizi, magaidi, marapist, na wao mashoga, na wao masago, wote wapewe rights. Bila hivyo, sisi kama wana Kenya, mimi kama mama na mama wenzangu walioko hapa, tunamuomba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, sisi tuko na imani kubwa na wewe Rais, tunakuomba hili jambo lisisitize na ulipinge kwa nguvu yako na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Vile uliamini Mwenyezi Mungu atatupatia uongozi na akatupatia, basi tunakuomba hili jambo ulikatae. Say no to LGBTQ in Kenya. Asanteni. Naam, mwiroreri wa Kameme TV, ugo niguo maundu mahana kuma guku kaunti ya Mombatha. Ukiona gicicio-ini giaku ni arumiriri a dini ya Gĩithĩramu o hamwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ magithie na mbere na kumenereria undu uyu uria uroneka gukorwo uri kigagayo kuri aikari, makiuga ati ni undu utari na ungai kana unduire wa Afrika. Kuma kaunti ya Mombatha, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Njokie mwaro kuri we wiko studio. Thegio muno Ndegwa wa Gathũngũ ni undu wa riboti iyo, na ni riboti mwiroreri wa Kameme TV ni iratrend kuria nenda-ini andu magikiu #SayNoToLGBTQ, na agiguthomere mwe andumiriri iria ciandikitwo kuu ni ati ona shaitani na mawaganu make mothe mugunda-ini wa Hawa handu ha guthie kwi Adam athire kuri Eve. Reke tuthie mwena wa Kajiado tunyitane na Christine Musa na akiatutaririe naguo andu marauga atia makiria tongoria a makanitha iguru rigie ndeto o ino. Christine, aikoni urajigua? Thegio nida kwamukira na njira njega biũ na imwe kwa imwe tuigue kuma kwa aikari a Kitengela. Karibu sana, anza kwa jina lako. Wewe ni kijana, tumesikia masuala haya yamezungumziwa sana. Wewe unalichukulia vipi swala la ushoga? Asante sana. Majina yangu naitwa Owen Arenze. Swala la ushoga nachukulia kama swala ambalo ni la kishetani sana na uchafu mwingi sana. Yeah. Kwa nini unalichukulia hivyo? Na ukipewa hela, pengine kama vile tumesikia kuna baadhi ya wale wanapea vijana hela ili kuingia katika ushoga, utapokea haswa wakati huu ambao uchumi ni mgumu sana? Kwanza kabisa, wale ambao wanatumiwa na shetani kupatia vijana fedha ni watu ambao wanataka kukiuka itikadi za Kiafrika na hata zile ambazo ziko katika Biblia. Kwa hivyo mimi kama kijana siwezi nikasikiza na siwezi nikakubali kuchukua pesa ili nipoteze nafsi yangu. Karibu weta beũ njĩthĩ tatwĩre atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ũramiona atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Josephat. Ndeto ĩno harĩ Josephat, twĩre marĩtwa maku merĩ. Hamarĩtwa nĩ Josephat Kamatho, na ndeto ĩno nĩ ũrathoni mũno rĩrĩa tũkuona maũndũ ta maya magĩtĩkĩrio bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kwendia anake aitũ na airĩtu aitũ, mahikani anake kwa anake na airĩtu kwa airĩtu, nĩ ũndũ wa ũrathoni na ni kwendia bũrũri witũ mĩtugo-inĩ na ũndũire ya ũthũngũ, ũndũ tũtabatie gwĩtĩkĩra ona hanini, nĩ tondũ handũ ha kũhũthĩra mbeca cia kũregister NGOs ha maũndũ-inĩ ma mĩtugo ya ũrathoni, kaba mbeca ici ingĩrehwo ithuĩ tũtandũ ethĩ twĩkũrie nacio, twige mabiacara, twĩke maũndũ mangĩ manene gũkĩra maũndũ maya ma kũraga rũciaro rwitũ. Rũciũ rũgakorwo kũ? Rũgakorwo moko-inĩ mao. Angĩkorwo tũkũraga rũciaro rũrĩa rũrakũra, rũrĩa rũrarũgama, handũ ha kũrũrera na kũrũrũgamia na kũruonia harĩa mũthingi mũrũmu ũbatiĩ, no tũraregenyũra mũthingi ha kũmaingĩria maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire ma ũrathoni na maũndũ ma mĩtugo itabatie. Nĩ tondũ rĩrĩa mwana akũhika kana rĩrĩa mũirĩtu wĩta mũciari oka mũciĩ na mũirĩtu ũngĩ, mwanake oka na mwanake ũngĩ, tũgũkorwo tũkĩonia bũrũri kana bũrũri ũgũkorwo ũkĩrora arĩa maraciarwo nao rĩ, magũkorwo makĩrora, magĩkorwo makĩroria maitho mao kũrĩa. Nĩ tondũ angĩkorwo thaa ici tũgũkorwo tũkĩhikithania arũme kwa arũme rĩ na airĩtu kwa airĩtu rĩ, ĩna arĩa magũciarwo, arĩa magĩkuĩtwo, arĩa mohetwo nda, magũtwarwo kũrĩ ũ? Thegio, karibia kasisi, jitambulishe na ueleze wale watazamaji wa runinga ya Kameme TV. Pengine wewe kama kasisi, nyinyi mnachukua nafasi gani kama kanisa kuhamasisha jamii kwa ujumla kuhusu swala hili la ushoga? Niseme naitwa kasisi James Haemba kutoka hapa Kitengela Springs of Restoration Church.
niseme ya kwamba hili ni jambo ambalo limekera sana na linahuzunisha sana kusikia ya kwamba msichana wako anaambiwa sasa anaweza kuoa msichana mwingine au mvulana wako ataoa mvulana mwingine na mambo kama hayo. Sisi kama wazazi tunaangalia, tunatarajia ya kwamba tutapata wajukuu, na mwanaume akioa mwanaume mwingine basi hiyo uwezekano ya kupata mjukuu hakuna, uwezekano ya kupata kizazi kijacho hakuna. Na pengine mchungaji, ni kukatize kidogo, ukitazama ni kwamba mahakama imesema kwamba ule ushoga haujakubalika nchini, lakini wale ambao wanafanya ushoga wana uhuru wa kukusanyika. Hiyo wewe umeielewa kivipi? Unajua wametuchanganya sana, kwa sababu hauwezi sema ya kwamba kitendo chenyewe ni haramu, lakini wanachokitenda unawaambia kusanyikeni na muendelee kuendeleza hicho kitendo, kwa sababu wanapokusanyana hiyo ndio kazi ambayo wanataka kuifanya. Kwa hivyo hii uamuzi ya majaji ya kwamba hiyo kitendo ni mbaya, lakini wanaokitenda wamekubaliwa kukuwa wanakutana, ni kama kusema kuna mtu atajitokeza aseme yeye amegundua ya kwamba jinsia yake inamruhusu tu yeye akuwe gaidi, na kwa hivyo tunawaruhusu pia magaidi kwa sababu ya human rights wakusanyane pamoja wakuwe wanaendeleza ugaidi, hata ingawa ugaidi ni kinyume na sheria. Kwa hivyo hiyo tunakataana nayo kabisa na nguvu zote, kama kanisa, kama Waafrika, kama wazee, wazazi, tunakataa. Hatutaharibiwa kizazi tukiangalia na macho yetu. Tutasimama kinyume katika hiki kizazi chetu, na itahesabika ya kwamba wakati wetu tulikataa na tumekataa na hatukubali. Asante sana. Karibia, anza kwa kujitambulisha. Abiana maretwa maku otwere hihi inyweta kanithane ki mureka uhoro wegie ndeto ino. Hemaretwa njitagwo mutungatiri David Kamau kuma Dunamis Restoration Center Church kuma Gitengera. No ringienda kuga ni ati nie ndeta muthuri ndeta muhunjia ni undu uri ingienda kuga ni ati ithu twita kanitha ni turaregana biu na maundu maya, tondu ino ni mitugo ya urathoni, ino ni mitugo ingirehe ngucanio ona kunina ruriri ruria ruroka thutha witu, na ni matondu ona Kigikuyu na turugamite uguo na tutambite kurora mwena wa kanitha tugi atiriri ni magutire kindu kia hura imwe na ona miti nyamu gutiri kindu kirugamaga uguo gikauga ati giaciarinanirie kana giakurire ni gukorwo giokire kina hura imwe. Undu uri ingienda kuga ati ni kumenereria piu, tungiuga tumenererie turugame uguo turugamite uguo tuge gutiri undu tungitikira na tuge ati no tutwarithie maundu maya na mbere. Niki ni undu wa mbere gukorwo twanina ruriri, gukorwo twanina ruciaro ruria ruroka thutha witu, na ni maturu ninete na tukarugama uguo na tukonereria direction ya kuga ati tutirenda kana tutirenda kuona kana kwerekera direction iyo ya igoti, tukahurana na uhoro ucio piu ta kanitha na turegane piu tugie ati tutingienda ona hanini kuona ati andu no metikire kuguciririo kana no metikire gufuatirira kana kurumirira maundu maya maratuika, tondu uyu ni mitugo itari miega ona hanini. Gigikuyu tugikura ona Kiafrika gutire hindi gwokire uguo kiratu-ini tugikira kiratu kia muthungu, riu gutuike ni tugutuika twaguciririo miena-ini ino ya uthungu, tondu maundu maya matire ruriri-ini rwitu, gutire handu Gikuyu-ini manoka na mandiko-ini mundurume akiumbwo na ona mundu muka akiumbwo mombirwo niguo maikara. Thegio muno Christine Musa uri kuria mwena wa Kajiado County tauni-ini ya Kitengera, na matua mamwe mbeo njere makorogo magikora gutua ni maritu tahura bisha nduri wira nduri gia kurya ucoke wirwo ni tugukunengera indo ici nawe ukorwo ugitikira gwiko ni ndeto ina magigi. No munene wa watho Justin Biden Muturi muthenya wa ira ni arakorirwo akiuga ni egukorwo akihaririria gucoka igoti-ini ria Supreme Court niguo gutigirira ndeto ino ni yatuo uria kwagirire. Ndira twambe tuikirio hanini no ni turacokereria kahinda gatari kuraya. Kameme TV.